Kamiti ya bunge ya bũrũri ĩgiĩ GCDF mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo rungu rwa tabarĩra ya njĩra kũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩthoma na kũruta mawĩra kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Agĩtongoria kamĩtĩ ĩno, mũmbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩciarĩte matunda mega kuona mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩrutĩra mawĩra gũkũ na makĩonera mbeca. Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩ kũndũ kũingĩ gũtirĩ na fiber. Koguo ona mũnene akiugaga nĩ twenda kuona ciana ici ikĩruta wĩra. Ciana ici already nĩ iraruta wĩra na marageria kũruta wĩra thĩinĩ wa gadgets ciao, kana nĩ thimũ, kana nĩ ndũ. No kĩrĩa marahoya, number 1 tuone fiber, number 2 tuone backup ya thitima. Elachi augĩte nĩguo kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra nenda-inĩ gĩkinyanĩre, no nginya tabarĩra ĩno yongererwo kĩgĩna gũtigĩrĩra kũrĩ na macini cia kũigana hamwe na internet nĩguo na mbeũ njĩthĩ aya meyeheranie na maũndũ moru ta ũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kĩrĩa matarĩ nĩ equipment iria mũrauga mwĩnacio ciretwo kompyuta. Mũtikĩmarehere tuone. Mutige kuga tu gũtirĩ kĩ na kĩ. Aya mena indo ciothe, kĩrĩa marenda no gadget ĩyo marenda moke na muinstall na ciana ingĩ ciongerereke. Twĩna ũira ira twarĩ handũ hetagwo Ken Technical na mwanake ũmwe aratwĩra an instructor there arahingũrire computer yake aracokia ciũria 3 araheo an equivalent ya 5,000. Koguo gũthũkũmĩte 5,000 in 5 minutes, in 13 minutes. I think that is good money. Koguo nĩ turona practically anake nĩ mareyaria na makauga ũrĩa marathũkũma mbeca. Winifred Ndege na Pius Kiama nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa merahĩire tabarĩra ĩno makiuga kũgerera mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mareyonera mbeca na makahota kwĩrũgamĩrĩra. Rĩu nĩ ndonire wĩra platform-inĩ ĩtagwo Upwork na vingo yo ndiarĩ na laptop, no after gũka gũkũ nĩ ndavotire kũhũthĩra laptop cia gũkũ na internet ya gũkũ, na ndona wĩra ũcio nguga thutha wa mĩeri 2 nĩ ndavotire kũgũra laptop yakwa. Ayuthi maingĩ matĩ wĩra na nguga wĩra wa online na andũ merutĩre gũka wabici-inĩ ũyũ nĩũndũ kazi iko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.